utania ngeithi urogi ndingiaga kawega kamwe kangetuma uagi mbere yao nenda toire oya gatokagea kana kamwe tugatwe mami eungwonaga na kangikene ngarigo nikinditari eshkama Nikam Builders nenda thire wera Dubai na ndiethiete kuo kuhoyoraro ndekorire moko-ini mega ngirigwo nikinjethaga Kenya ndiaga na ngehumba na ndire ndaga cia gutumira cieri gweta kaundu karia kangituma nyingire ndege nyinuke gutwika ene tikuga tutingihutania ngeithi urogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uagi mbere yao nenda toire oya gatokagea kana kamwe tugatwe mami riu ngwonaga na kangikene ngarigo nikinditari urage wa Modern Pacific Furnitures nikitari ngitekagia niwe wanjiraga ndukariganirwo nini ati niwe uhetukanagia njira-ini ugetua nduramenya onawe ndowathira turi arata tondu tutiahitanirie niwathire wega no menye hari handu ungingita njuke gutwika ene tikuga tutingihutania ngeithi urogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uagi mbere yao nenda toire oya gatokagea kana kamwe tugatwe mami riu ngwonaga na kangikene ngarigo nikinditari Sami Watoso Motors Sami Dora gutiri ungienda gucoka haria twire tene riragireo warathi mwetikira gucokie makinya thutha ni kwimena ndire ndariganirwo niwe na nikio turaranirie nawe nendirikanaga kuri hindi wigaga tutigatigana gutwika ene tikuga tutingihutania ngeithi urogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uagi mbere yao nenda toire oya gatokagea kana kamwe tugatwe mami riu ngwonaga na kangikene ngarigo nikinditari Junjezo Mahogany Salimika twendanire turia nini niuwe cukuru uria twatecaga arata manjiraga ndainuka ngugithie ngarigwo ngugatia tondu moe twaikaraga nawe makioya ati no tutigane wiguaga atia wandirikana kiuria kiu ningĩũragia gũtuĩka ene tikuga tũtingĩhutania ngeithi urogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma uagi mbere yao nenda toire oya gatũkagĩa kana kamwe tũgatwe mami rĩu ngonaga na kangĩkene ngarigwo ndĩkĩnitari Leon Salimia Blessing Avan Sarafina Salimia Kajei Nawapenda Hamisi Kinyiroho Alright Studio 56 Asante wega geithi tiurogi Good one lebora kamo no makiria na murugo to Salim Young ni rwata higura tafarira ito ya muthenya wa umuthi Ikire tariki ni mirongo 23 mweri wa November good one kire Wednesday kuigwa wega na kunyitwo geni muthikiria ino FM ari hothe ukire thini tafarira ya kuihuria kuma rucio andite wega tha inyanya katugireka mirongo 2 cihande wega tha 10 tunenda nayo mwena wa digital zino mundu itagwo Gordon the Voice nukwaria na hinya mundu ukwaragio na hinya okay muriega o mundu aithagia muthikiririo guo ageitheke o haria tuka kuihuria na tukageithia muthikiriria o haria hothe ari na ikire kura thini wa Facebook live na YouTube live
kugothe twikutheinie wona muini mweru wa umuthi kabisa ugu niguo kihana umuthi jikarire gitigiki Deika studio by the way nini ndiratereba tabarira ya umuthi thina mundu witagwo Gordon the Voice kamira tweterire muini witu wa muthenya wa umuthi kana guest witu document ya guku haria reception 1 tereire kuheo kindu gitagwo get pass mundu kuna joy haria ari erwo guku ndakagerie kuranga tuko na guest wetu ya siku ya leo no vereda etikira tabe turihe biro toro toingira thini wa kindu gitwo rwimbo na mundu gitwo mugeni witu Gordon ri tuguthie teke sindio haya basi manegererie riure nyambende manegererie kindu gitagwo changamkia Krisi guku kwa Inoro kwina mawega utangeni na amuriu turakuria kiuria kihuthu we wita muthikiria wa Inoro FM tugakuria hi kana ni ugurikitie gwithirania cigie ceceni Inoro mahindi-ini maya ma Christmas Inoro FM tukurahire kihitahitano kinene gia changamkia Krisi promotion haria wina mweke wa kwihotanira besha farifari o muthenya tabariri-ini citu ciothe wina mweke wa kwihotanira besha kimatika kia besha yani makirima besha wona wacokia ciuria huthu makiria tarutha ici no urio tabariri ino ya kuihuria rehagwo no ni Jomo Wanyathira kana ni muge kujo wagea Jomo Wanyathira ukaheo point igana rimwe wona wagea muge kujo ukaheo point 50 na uri urathi na mbere na kwihuria ciuria nyingi no gwina mweke wa kwihotanira besha nyingi makiria no uri urathi kule kwa changamkia Krisi ne kugarira star kugarira kuhura star 236 star 2 hash ucoke wigirio draw-ini ya kwihotanira ya besha farifari koguo guthuka kule kwa star 236 star 2 hash na muthini wa cio no amahe ciringi bia cigana turamandikira ciringi 10,000 koguo tabariri ikirikiria guthira ni ukona muhotani wa ciringi 10,000 guthuka hau ha star 236 star 2 hash maita maingi otore kwa hoteka basa kuria Google ni agigutariria gucokia ciuria ni undu muhuthu na muto undu ciuria icio no huthu orokuga tu ithui haha tukiinekireria ni tuko tugethana na muhotani ngunegeria ciringi 10,000 cia gutuga na kindu gitagwo changamkia Krisi dikana urathi kugura voucher nyingi no gurigihia meke yaku ya kwihotanira ciuria ni huthu githemba orota kiu tukisonga nayo hadi tamati kuihuria ne kuihuria basa andu aria wendete ni wega magikuo na njira njega na njira na wihokeku na njira thorime gakurehera ndeto ya Wigo indo ciaku ri reke ikuo wega ikinye haria irathie tukunengera mundu oro uguo la hasha gakurehera Wigo kugotera Wigo ni undu muhuthu amura guthuka haria ha Play Store ona kana thini wa App Store uka download app ya Wigo onawe gwagikuo na ucamba kana tumekiugo Wigo kuri 20425 onawe kuona ucamba dikana wana wathie thafari ciaku na Wigo we wita customer aniwe uranegereria cashback Wigo let's go nyibone mwaki tukiihuria bas na riu ningi we afitha wa borithi we afitha wa DCI ona kana we wandikitwo wabici-ini ya thirikari riu twina uhoro mwega kuri we amu MyMobi ni utungata mweru makiria warutia wira thirikari wa kwigwatira ngombo cia hina hi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki gutire maratathi marabatarania referrals ona kana payslip niguo heo ngombo ici kiria urabatara ni thimu yaku tu uraheo ngombo ya hina hi ya nginyagia ciringi 20,000 angikorwo wi ruhonge-ini ruothe rwa thirikari kwa muhiano ruhonge rwa borithi kawaida PDCI MyMobi ni iragutangikira na ruo na mituki kwiyandikithia niguo heo ngombo ici cia hina hi kwa MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara tu kuhura star 531 hash no korwo kiamukira kigina giaku na ruo no rekwa hoteka kiria gwitio no ritwa riaku payroll number ona kana namba yaku ya wira-ini ona kana kibande giaku kia bururi no wiyandikithie hinda o riothe utuku kwi weekend mithenya ya thiguku ona na urayandikithia na uraheo utungata thutha mathaa mothe 24 mbeca igako ikiingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo ciaku ni mahuthie muno makiria mu mararengwo kuma mushahara-ini waku wa mweri ucio urumirire uguo ni kuga woya mweri uyu ru ukarengwo o mweri wa December MyMobi quick cash bila drama uko sorted hura star 531 hash oneho ndeto kihana ta uguo natagacokia ngatho rethe makiri mitambo-ini mwena wako uria Facebook page na mwena wa TikTok na makiri live ndituko tukimatambura kahinda gatari coho mbere ndaya ni ambe ngunegererie soda ya Pepsi iko wapi hii haya good tirutangaja dirikana ati soda yaku ya Pepsi ni ukuigwatira duka-ini hakuhi nawe wathogora vuhajirire na to kunywa tu wona wanywa ririkana ati hari na kodi hau rungu rwa gikuniko na gikuniko kiu ni kia golden sawa rungu rwa gikuniko ri hari na kindu gitwo namba 5 kana kodi ya namba 5 iria ugutuma walike kunywa soda yako kana utananywa soda yako ya Pepsi utume kodi yo kuri 459 star 3 hash
ni star 459 star 3 hash. Dikana mundu wothe ni muhotani no wigwatire besha farifari ona kana kindu gitwo data bundles ona kana airtime. Ni wanyu soda yaku ya Pepsi, ya Mirinda, a Mountain Dew ona kana 7 Up kana energy ya Sting. Dikana ndora muhuthu kana undu nigetha wigire thini wa kihitahitano giki no nginya ukorwo ukinyitie miaka 18 sawa sawa. Na kiuthigi kira telefo ni BCLB kuitukira license number ya 258. Dikana ukorwo ina thimu yaku ya Safaricom nigetha wigwatire data bundles o ndumwe na kindu gitwo airtime ona kana besha farifari thini wa thimu yaku kuma gwa Pepsi. Kuma gwa Pepsi dikana ni terms and conditions apply. Are we together? Neither ya kuihuria. Ona tugithia na mbere kuihuria Gordon ni wajira tu live si ndio? Tu live na mwenio witu kia mbere undu wa mbere atukumweka kumuhoreria microphone. Mwenio ni atuthigithiete kwa ihinda. Muthi ni ithuĩ nake. Sisi da yeye. Turahoria riria twenda. Eko ina twenda. Na twauga ni riria eko ina niguo arina. Are together? Athake kuina kura kwinganga wa Njoroge kwa mohoro. Basi muthikiri tugecokeria tuke nake si ndio? Tukuje naye. Basi daici. Inyanya ketukireka 28 ukuri kwa ino. Injero nanjiro nerorero auromoe dayo totonganie kona sio desiade dayo rimboro amondo wode moni nina monene dayo rimboro amondo wode moni nina monene. Koyo na mombi maide mai tomatone tie makinyama wendo dayo rimboro amondo wode moni nina monene dayo rimboro amondo wode moni nina monene. Kwerutera konene fendere keliro kana goya toke igade ukene omodegi nego toake borori o kambo getiri watoke gena weadi dayo rimboro amondo wode moni nina monene rimboro amondo wode moni nina monene. Toake vorori gomiti karake totikana watone matongo toage moago tuiethere na kio. That's a good one. Chitaguo joy wa machalire bora kareka muno thayo
Nyamai Na ndo mbuga ni tuwa ya muthe by the way. Muthe darari. Bas tanagira na mgani witu bereda hele Kenyambe kunegereria soda ya Pepsi. Wona wanywa soda yaku ya Pepsi nduratigwo oro uguo acha. Ni uranegererio kidogo tu besha onakana kanegerenio data bundles kana airtime guthuka duka-ini hakuhi nawe kwa riu hari hajeri kana hau hamuruge tu Kimani hau hawa jeri hau hawa Kimani au unegererio soda yaku ya Pepsi umetie kana ni Pepsi kana ni Mirinda kana Mountain Dew kana 7 Up onakana energy drink ya Sting wona woya ari rugwa gikuniko kana guniko yono ginya koro area ya golden rugwa gikuniko ari na kodi area ukuoya ucoke riu thome kodi icio na bicio wega ucoke ucitume ati ugucituma ku nigetha unegererio besha afarifari kana data bundles ona kana airtime ugutuma na beshu kuri *459 *3# ucoka weterere ogu ni kunegeria besha hau ririkana no nginya ukorwo kinyitie miaka 18 nigetha wingire thino akihitaitano giki na ukorwo na thimo yaku ya Safaricom yothi giki kira telefoni BCLB license number ni 258 terms and conditions apply kunywa airtime na Pepsi. Ayo guest you no ginya korwo humbled. Hi Joy. Karibu sana. Guku ni kwa Inoro. Itagoria yego. Ndo wagituike atiri gutuike ni gutubanga ro tubangaga. Guku ni kwa Inoro gitagwo Jomwanya thira. Unake tagwo Gordon the Voice. Gordon geithia mugeni. We mwaga mugeni. Mugeni wetagwo atia? Ego tonda na njita. Oh sorry gitagwo Joa Macaria. Na niki kiratuma mugeni uwe nginya remote hari eri. No mugeni wa horia heho. Atire mugeni wanoka guku. Wanoka guku ringi. Karibu sana. Ndio tuira wirireirie guka guku. Kuma onini-ine waku. Njamana mugikujo. Uyu nake etagwo mundu gwitwo Father Mbugua ni wa digital. Father Kema. Father. Takije muthikiriria uri nakitagwo Morin producer. Uyu na blue. Ije muthikiriria guest witu. Omugui. Oh. Thank you. Jitagwo Joy wa Macaria muthikire geitheka. Ngai ti aikoni tesa. Ithu guturutaga wira. Kwanyu niku. Chimotiko urimu. Aya. Kai guest katarabukite guest uri ko. Otana muhemo atha na mitarata. Uko ntwaragia ciugo cina bigiririki. Tigutiga ati ni gutuhanda. Kwanyu niku Joy wa Macaria. Muthimu ndamba ku inacoka kuricu. Turo kwambire top ku ina. Tabiga uguo. Eno show ni itu na twekaga uria tukwenda. Uyu akawa show ine no. Gutu Muranga. Muranga ha. Aki unacha ni. Jigwa andu makiuga ati wa jitha tu. Ndio wa jitha tu. Tiga winini ati ungiwikaga. Ya tefio. Wambiririe kuina rimwe-ini mweru. Okay, utuhariririe kido na no kana ageni. No kana badi. Ine. Uyu etagwo atia? Wetagwo Nduyuge. Beyuge. Macaria Muini. Okay. Ake. Wetagwo Tony Pianist. Gabia. Ayu kana. Guest yo. Yego. Na ke una gofia. Etagwo Pipisuru. Pipisuru alindaga muratina. Niona muge mogi. Twakihanana. Anyway, karibu sana Joy wa Macaria. Nituraku masabiki maragwititie muno makoria ugokari utuinire na niweka wega ne gutia bitu itu nitwikoragwo we busy muno ndungioneka no ni woneka. Thank you so much. Bye. Thanks. Asante sana. Twende kazi. Kamira nyine temote ayo kaigogona riako. Aya, twende ni gogona. Tahoria kinanda. Gogona rekwa. Nini ali? Saturday. Ko. Asaki. Twende. Mutakathi ni huwa akiona.
Kuite digwa gukiugo kiu. Urahuga ndari kuo. Wendo nyondo tangetare katike ondo gya gwevangera. Emovanga wanga iwe mwene utire mondo ngehoreria. Chawa ninga korea nake inge oyo tutatorania. Anga yako matuko mainge tayo gekeno no gasheru. Anga yako matuko mainge tayo gekeno no gasheru. Okay, de matu. Siende kone mirani nyenda huando toronana Chokaga toga tindania nawe Kwa inoro kurea weo tindaga Jamo ninga korea nake Inge oya tutatorania Anga yako matuko mainge Layo gekeno no gasheru Anga yako matuko mainge Layo gekeno no gasheru Thank you so much, Smart Nje. Peter Monash, I show here between MC. How are you doing? Kia karuondo na kotia maidi ya wanji ya kolera Hoyo ya gato gatigana Tarandeire koshi morea Anjeli rangi umera wera ine Ngazuka vitenji ya konyo Jokengo yere toga torani ya sitie Enjoy ya motumia waguito Ewa etirandi kagia na mundo Shiararaga gethino tuko Onda imbeka kagwa seka imboria Ando wage koro diete kwanyu Etando arekanu wa dhumu mororo Nanda menya matokwe lumbe mwereu Go. Andamo sanai ae sitie Tomarera njarondo kama dhikereria Mauragia kwende kwa oke agae Tomarera njarondo kama dhikereria Back to back, shot Ngoro kavaneti onjera Kanare ondo igua gatokearia Kana vaneti no konia ni joe Nage koyo ine korero atikoneo Deti ya mbere tugasema ni amero Mwaka more orenga gotiga ni amero Nadie ngoidambete ndaro ya godinga Nandiga nero kana nende ndakuona Atea Mwejirisi original, thank you so much Michael Jogu akibiregu na ndakuona Ndatia mbere ndakwira okatao Okira na keiki ke ogetungu Ndatia wangenge kurogo kawe wika Eto maonda inge natwaria tairere
Ndeti ya moico tugacemania Meru Moka mũrĩ arenga gũtigania Meru Nathiĩ ngwĩthambĩte ndoro ya gũthinga Na ndiganĩrwo kana nĩndĩ ndakuona Rose Moigai and Fidel Esther do smart girl je, how are you doing? Aneti Mugona wewe fiti tena sana. Lydia Nibasha you do. Dakika ni mbao. Titharone kara mira musa Koyo na kagetire agota tigaine Kerende gya kuidhiria muthuri funda Ataro manyunda iganie ndikomenda Oraigua oiruneke Mukaigua orumwatona na mwendo wako Kae tuendana na siti twaraga mondo Koigua wagwa mureigua no ndinge mutiga Ia kaya heira kene guande moende Anengerire wendo wake nature Nandare asiria koe matigia mawendo Ukwaria muthenya no tuko mugakome Moraigua oiruneke Ukaigua orumwatwana na mwendo wakwa Kae tuendana na siti twaraga mondo Koigua gwa moraigua no ndinge mutiga Masi Bogo Na Eda Nyams, how are you doing? Jeff Kuria typing and deleting. Urahia kaya heira kene guande moende Anengerire wendo wake nature Nandare asiria koe matigia mawendo Mukwaria muthenya no tuko tugakome Moraigua oiruneke Ukaigua orumwatwana na mwendo wako Kae tuendana na siti twaraga mondo Koigua gwa moraigua no ndinge Negua hosti Twakana Mwanake ayo nendienda gũtigira Ndamenya atumia ũrĩa wa 30 Gĩgũte mũndore mũkorokota wa iti Kĩongororio kĩrĩire unarenda njethe Oiya Pulo Chokera rĩngĩ hau Pulo Mwanake ayo nendienda gũtigira Ĩkĩra njomo hau atumia ũrĩa Ĩkĩra njomo hau Njomo we nĩwenda gũtigira Ndamenya atumia ũrĩa wa 30 Gĩgũte mũndore mũkorokota wa iti Kĩongororio kĩrĩire unarenda njethe Oiya Ĩkarĩrwo gũcinũrana Ndigũthikĩrĩirie hau Kĩongororio Tumia 30 Children Na wewe wa 14 Kagwire Karonjo ndacoka ndaya maitũ Tiarware ngĩkenda gũkũmenyaka Ngĩnjũkĩra ndũnaigua wega Karonjo ndacoka ndaya maitũ Tiarware ngĩkenda gũkũmenyaka na nje Ndanio nawe ndĩrona tarĩ iroto ndarotete Tũkĩendana tondũ rĩu ũhanaga karagita karĩa Kanyĩrĩ No ina nyĩmbo cina ũngai Mwanake ũyũ nĩ niĩ ndagũtigire Ndamenya atumia ũrĩa wa 30 Gĩgũte mũndore mũkorokota wa iti Kĩongororio kĩndeire Dakika ni 5
to cinora guku. Karanja ida sokanda ya mbaito Chiaro renge ndige kenda go komenya kana gwe Taniona derona tareira tonda rotete Tokienda na tondore ungona ganga irangoro Jomo wanyathira Kagwe Tony. Mwanake one ndienda gotigire Ndamenya tumio reo merongo etatu Gĩgũte mũndore mũkorokota wa iti Kĩongororio kĩrĩirio ĩu norenda njĩthĩ Oiyaya JMK, thank you so much. Anita Mogo. Kiri mwana wa Kirinyaga. Esther Duoro Leki, thank you. JMK. Joy we fuata kanuni za Inoro. Hatu si Inora. Janika hedi meni. Tony wa Kenada. Nene otumagero Mugende koyo naigira Akankeora keringia roe Yugaga taneke keringia Namera lirenda nyitire Ngiuga mwathani rogoco Kemondo mogitingwere Aliro ndagagaruara Ndagagaruara Mara kujuraga Kiraganda tende mweteyo Kariganero mondo Inaganda gatiro gake Gomboranga wangayo Ingoreiro itonga na thini Mahoya moru monakio tu Nyage ni munyaka wakwa Munyaka wakwa Igwe we Ni munyaka wakwa Ni munyaka wakwa Amina uruna ni mundu. Asa wewe host Horie. Asa Generación de necia tulira Anoire mwananyaga Mwanake atukona muthenya Nare matukoine mathutho Kono moteri wa mai Nageto uria keina goro Ire turo 27 Yugo ndarija Ke, ina. Ginya shua. Tiko ihodha wihothire. Igwa kebusi. Patrick Kubari akijoy pigwa. Mau sana. Thank you. Alipigwa Wewe upigwe. Nie Katabia mbaya. Mami wito nekewe kireva kigaroroka agetueka kigege monda mogima arera gatamwana toboga rere arakata kiogo atoboga rere arakata kiogo wamuaireo kemororia ya Mombasa ukemwero Kamonie voti Jesus Mogeshaka Dadi arangia tamuana na tokori Katoera tenanga na tokori Katoera tenanga Mami wito Nekewa kirava Vakegaroroka Agetueka kege Mondo mongima Aleranga tamuana toboga Ere arakata jomo atoboga Ere arakata godoni Kuna kuheka mbaki utale waigua. Haya.
Joe Vito neke wekire muturi. Baba witore kana divito Niago kwatwerore Tome tuga Pande tojinga Nio gotoera Kere awe kira jomo Nio gotoera Kere awe kira jo We morini Neke we kira jomo Kegaroroka Agetuka kege Monda magima Arera gata moana toboga Tere ale kata kiogo atoboga Tere mwa. Sawa, Mungu anakuona. Aya basi ndio hiyo. Kiuno naye. Kiuno ni ya Mkikuyu. Imeshikana kama ekonomi ya Kenya. Namura yana changamkia Krisi. Mutike baza hizo. Bado tutiheaga kile mashabiki. Una gracia 236. Mujugwira moga star 236 tatuage. One ho. Mundo wazo gezuria. Icuria huthu cia inoro. Kejuria. Atiri no uria atiriri. Tabarira eno yo muthiri. Irehagwo ni Jomo kana irehagwo ni Godoni. Wona uga ni Jomo. 50. Ono anyita. Anyita wina igana. Atira ngiri komisia kunegereria muthikiriria tutanaumagara. Hari yango igetandire ni thanya rionge Ona mangekera mindira manioro Ona mekera mevuta nyita ciara Ciara newa imbamborio ninaga magego Guku kanyinaga kwatothie Guku kanyinaga kwatothie Tothie gwito murango kageithie dadi Dakika ni 7. David Wajohi ati nani host leo? Hakuna. Ore oranjere te atendiganga nae Ate konyu motike ikaga kongea Atondo gwito sionekaga December Gotongo gatango kwehite magiro Guku kanyinaga kwatothie Guku kanyinaga kwatothie Tothie gwito murango kageithie dadi Shomora, Rachel Jenga, how are you doing? Nadi Achuko wa Moirole, Patrick Mbari, Mr. Man, Masani Amni aje? Hapo sawa, Nita Mugo. Guku kanyinaga kwatothie Guku kanyinaga kwatothie Tothie gwito murango kageithie dadi Mwangangi Musilu. Jerry Maurina, Smart Girl Jail, David Wajohi, Sarafina Salemi kuja tena sana. Salimia nganga. Nganga iveke. Mutiana kamai. Maki. Dia do de mahe yago. My lovely, come and kiss me, dear. Diana, my lovely, come and hold me tight. Diana, my lovely, you're my lovely blonde. One ho. Aha, kwa kana mama ke Jaden. Yeah. Kia mai kandiga sokarenge ndiye joy wa mashari. Mandu njirengo via na bete yako aya dhabu.
Irianda heto ni mpenzi wangu Maui Mandayana. Tothiete king'ang'ano-inĩ kĩa muziki Mombasa Pwani. Sha Kiamaiko ndigacoka rĩngĩ niĩ Joy wa Macari. Mandunyire ngũbia na mbete yakwa ya thahabu. Ĩrĩa ndahetwo nĩ mpenzi wangu Maui Mandayana. Tothiete king'ang'ano-inĩ kĩa muziki Mombasa Pwani. Twarĩkanĩire na Kasio kimo-inĩ kuma Kĩthacweni. Tũcemania tũrĩ mbaru na tũrĩ kĩru kĩa mapenzi. Tũkĩaragĩrĩria ũrĩa tũkũharũrũka gĩcũa-inĩ. Tondũ twĩrĩgaine na kĩoro hĩndĩ ya Mombasa Pwani. 1, 2, 3 kamata. Diana, my lovely, come and kiss me tight. Na Jomo kira Jomo hao. Na Jomo, my exy, come and see my hubby. Eva. Basi mado wakiana togo mganiro wetu na kimuja wa muthi ni Joy wa Macharia. Asanta wega Joy. Ni twakena muno niguo woka. Usitolithĩtie wega ma. Tunasikia mzuri tena sana. Wewe raigua te kwa Inoro. Tendo we. Asa nduga wega. Acha kuniaras. Niko Hivyo ndo mna harassing visit. Niko tulite horo wa Thayo Night. Yede na igongona ine muna study ya Shakiriro. Eta Thayo Night. Tugoka tulithuothe tiguo. Kuna kurari hiyo? Tigiti turacio nako. Giri na matano. Giri na matano. Kuria ngenda-inĩ nĩ nyandĩkĩte kũrĩa mekuona. Kana magoka marĩ hengitini. Baba. Nani oka? Ini goka no nginya njoke. No ni ngoragwo na show tukuita gora curia. No tukoria na Jeff nyonekane kuhe rutha. No ende goka? Kasho. Tutakuja tena sana. Thank you. Basa tugicokeria tuguthi na mbere na mwini witu wa muthenya wa umuthi tagwo Joy wa Macari. No mbere ndaririkana ati tugithie kuria mohoro-ini guku kwa *236*2# kwina mbeca ciaku ciringi 10,000 cia guchangamkia Krisi ciringi 10,000 turakunegereria oro riu tukina tutanainĩkĩrĩria tabarĩra itu ya kuihoria muthenya wa umuthi. Koguo thira mbere gucokia ciuria huthu muno oro kuga tu tondu no tukunengera mbeca ciaku tiguo Gordon na tutingithie na mbeca cia muthikĩrĩria cia changamkia Krisi Kiliga tha keda na 55. Yes. Ko twethete muhotani ati undu tanganja ini na ririkane ati tabarĩra citu ciothe ri kwina mbeca ciaku ciringi 10,000 na thina tabarĩra ya hagaria kuna ciringi 100,000. Ndurabatara gwika ni kuguthoka kuria kwa *236*2# ucokie ciuria icio ukurio. Ni ciuria huthu oro kuga tu fatani ukorwo ati niui ni menyete tabarĩra citu kana maundu megie Inoro FM. Mbere daya twambe tuthie metha-ini ya mohoro na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge turutha ici nĩ thaa kenda. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-ini citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Da keda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathi ya ungumania bũrũri-inĩ EACC yugĩte nĩ iyũkĩtie mũgũnda wa eka 13 kũrĩa mwena wa Mombatha ũrĩa ũregwatĩirwo mũgarũ na watho na gũcoka gwakwo. EACC yugĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩgũnda ĩna ĩrĩa macoketie kũrĩ mũingĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, makiuga kuma mwaka-inĩ wa 2023 nĩ maiyũkĩtie mĩgũnda ya mũigana wa ciringi birioni 1.3. Kamĩtĩ ĩyo yugĩte macira ma mĩgũnda nĩ maikaraga ihinda inene magĩgatuithanio, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene
munene wira-ini wa utoria mwandiki witu kuria Mombatha Francis Madi aratumenyithia. Ruhonge rwa kuhurana na ungumania guku bururi-ini ni ruo EACC riu ni riyukitie mugunda wa eka 6 mwena wa Mombatha tauni wa muigana wa ciringi milioni 500 na uria urakoretwo uyitwo. Muikariri giti wa kamiti ino niwe Abdi Ahmed oigite mugunda uyu ni ucokeirio thirikari na gukorwo ukihuthika gwaka nyumba cia kiriu cia mubango wa thirikari. This property where we are standing right now is about 6 acres, and in the year 2024, which was last year, the Ethics and Anti-Corruption Commission got orders for the recovery of this property. The property at the moment is valued at about 500 million Kenya shillings, and we recovered it after a court process, and right now, as you can see, it will be used for the construction of affordable housing. Muikariri giti uyu agithii na mbere na kuga ni makoretwo na moritu ma kuiyukia migunda teno makiria ni undu wa kwigucia kwa macira maria makuruhainie na migunda eno. The delay in court, you know, the delay, the period it takes for these properties to be recovered from the time of investigation all the time up to the time when we get the orders may at time take too long. You saw us handing over some property in Nairobi, the Karura Forest property, where we were in court for over 20 years. But the law allows us to engage in what we call alternative dispute resolution, or ADR, to fasten the process. Ukinyedia riu kamiti ino yugete ni yukitie migunda ya ciringi milioni 1.3 na kumicokia kuri thirikari. The properties that have so far been recovered in the last 3 years are worth over 1.3 billion Kenya shillings, and these are properties for various public institutions. Some are for the county government, which are having staff houses. Others are for Kenya Railways, Moi International Airport, and some are road reserves. So in total, for the past 3 years, around 1.3 billion Kenya shillings. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicoi-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Kenya no marathingatwo mahimbirie njira cia gutuithania macira nja wa magoti kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu. Maokirie maraiga macira maria maratuithanio nja wa igoti maroya ihinda inini na ningi matire na ngarama yo nene. Ona mucirithania munene wa igoti ria kuria Eldoret Ruben Nyakundi oigite macira maingi maria marathikiriria ni macira mangituithanio nja ya kwaraniria nja wa igoti. Mwandiki witu Sarume Murugi ari na uhoro uyu makiria. Kuringana na wakiri Bitanguru uria urugamagirira mihango iyo igoti-ini ria Eldoret augite ati kuhitukira kuhuthira njira iyo macira maingi no mahote gutuithanio thiini wa ihinda rinini na ati gutigukorwo na ngarama nene ikiringithanio na macira maria matwaragwo igoti-ini. Tukipunguza ile maneno ya migogoro iko nyumbani, watu wataishi kwa amani, na vile tutapunguza makesi mingi hapa kotini. Ingine unakuta it may take long because maybe of the technicalities. Kuna wengine mshahidi haja kuja, lakini pale ni instant justice, watu wanaongea maneno yao wanaelewana. And these alternative methods, they are the methods that we can use in our country, and these are mechanisms like AJES, alternative dispute resolution, where we have even mediation, and right now for our courts we have court annexed mediation, the CAM, whereby the parties will come with solution on their own, so there will be a mediator. Ritana tariri nirikoretwo rigigio maita maingi ni jaji wa igoti ria Eldoret Ruben Nyakundi uria ukoretwo ukiuga ati njira ino ni tamburikanite kiwatho na ati kumihimbiria no iteithiririe muno hari kunyihia macira igoti-ini ria Eldoret. Mahakamani itakuwa mpaka Supreme Court, lakini mchue pia hiyo forum ya alternative justice system pia itawapatia haki na haki, tupate kutendeana haki, tuaje kukaa mahakamani miaka 40, miaka 35, miaka 15. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Tutirihire guku Nairobi kuria muingi wa itura ria Umoja 3 Embakasi ya ithwiro ni ucakaite ni undu wa mwaraho mai magiko mwena ucio moigite thina ucio wacungiriirio ni maobitha kanjo guthinga mitaro ya kunithia mai macio magiko nduria ucungiriirie mwaraho na ikari acio moigite maraikara na haho ya kugumirwo mituthuko wa mirimu ira yumanaga na mai magiko mwena ucio toria mwandiki witu Sam Njuguna aratumenyithia. Mwaraho wa mai magiko itura-ini ria Umoja 3 gicigo-ini bunge kia Embakasi ya ithwiro huthiete na mbere na kwagagia muingi itura-ini riri. James Achevi ni muikari thiini wa tauni ino. Umekuwa na kilio kingi sana sababu wakaaji wa hapa wamekuwa wakilalamika kuhusu sewage, na hii sewage imekuwa kiwasumbua mara kwa mara, na wamekuwa bado
wakitaabika, sababu watoto dakika kwa dakika watoto wako kwa hospitali. Nĩ thĩna ũmagomeire kwa ihinda rĩa mĩeri kĩhĩri rĩu, makiuga wacũngĩrĩirio nĩ maabitha a kanjũ gũthinga mĩtaro ya kuonithĩrĩria maĩ macio na ũguo gũcũngĩrĩria mwaraho ũyũ. Korera ndio hiyo, maji ndio imefurika, inaweza sababisha mpaka si kwa watoto tu peke yake, mpaka kwa watu wazima. Na ningeomba serikali ambaye tuko na mheshimiwa His Excellency Mheshimiwa Governor Sakaja, sababu hii ni kaunti yake, ashughulikia hao watu, sababu waliamuka na moyo moja wakamchagua. Hao watu hawana sewage. Aikaria maugĩte marĩ na haho ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ta maya, amwe ao makiuga ona ciana ciao nĩ ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ta ĩno mahinda kwa mahinda. Wakati wowote watoto wanaweza kugonjeka sababu wanacheza na hii maji wakifikiria ni maji safi, lakini ni maji imejaa choo. Na wale watu wameweka hii sewage hawachukui hatua yoyote. Hakuna usafi wowote. Tunaona hapa tuko katika hatari kubwa sana. Area hii inanuka sana. Watu, serikali ichukue hatua. Sisi kama wamama hapa tuko na shida. Hata hizi nyumba zote hakuna mtu anaweza kurenti pale kwa sababu watu wanasemanga hundi kwa masiwage. Enyewe hata sisi tunakaa na maisha mangumu pale. Siwage iko hapa inatuaffect kabisa. Mimi ningeomba gavana wetu, sisi tulimchagua kwa roho moja na tujaona usaidizi yoyote. Rĩu mathingatĩte thirikari ya Gavana Johnson Sakaja gũtangĩkĩra thĩna ũyũ ũtanehĩrĩria ona makĩria. Saa zile hiyo sewage imefunguka, inaingianga hata kwa manyumba. Hata nyumba yenyewe huwezi kaa, inaingia hadi ndani kwa manyumba. Mimi nimeadhirika sana juu ya watoto wangu. Kila sana kuanga kwa hospitali kila saa. Itakuwa baya juu hata pipe za maji zimepitia tu kwa hiyo sewage. Hata zingine tunajipatanga tumewojeka hii typhoid juu pipe za maji tu zimepitia kwa hiyo sewage. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Umoja 3 Embakasi ya ithũĩro gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Kenda hĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nyimbo nĩ mwaki tũkĩihũria. Mũndũrũme ũĩ kwĩaria ndoragĩra, gũtira makania thĩ no mũkinyĩtie ha. Njĩtwo wa Werũ wa Njeri na ndĩrathikĩrĩria kũihũria show na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Ndikũriri mangĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atia? Niĩ njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria Regina Obam nĩ atarĩirie wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya harĩ ũteithio ũthondeki wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kũnyihĩtie mũrigo wa kũrehe ngari gũkũ bũrũri-inĩ na ciringi bilioni 92 oro hamwe na gũthondeka mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Akĩrĩ arĩ kambuni-inĩ ya Ulisia Limited hĩndĩ ya kũrugũria ngari njerũ mũthemba wa Jeep na Citroen, Obama augĩte ikinya rĩa thirikari kweheria mamwe ma magoti ma kwambĩrĩria iganda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũhũrĩte ndeto ĩno njeki. So when we are talking about local assembly and really incentivizing institutions like yours
We are actually trying to bring to the level of where we can assemble brands and make sure that we meet the demands of the people at a good price. Na kamũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Urisha niwe Cloud Mwende augĩte matacoketie makinya maya gũkũria iganda gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na kũhotithia mũingĩ kũgũra ngari. We have been assembling the Peugeot brands for both Jeep and Citroën. The introductory models are all CBU as we explore the possibilities of the local assembly. Ngorono ya wonjoria. Ahũri a biacara nini nĩ mathiĩte na mbere gũkaya makiuga biacara nyingĩ nĩ irahotomithio nĩ magoti marĩa thirikari ĩthiĩte na mbere kũmaigĩrĩra. Nĩ moitie thirikari kũhĩtũkĩra bengi nene ya CBK kũmenyeheria magoti manene marĩa makoretwo makĩheo nĩ bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũmateithia gũkorwo makĩoya ngombo citarĩ na njoherera cia igũrũ. Mwandĩki witũ Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a nĩwe wĩna riboti ĩno. Ahũri biacara ya maugĩte kuongererwo kwa magoti nĩ kũhotometie biacara nyingĩ bũrũri-inĩ na gutiga biacara ici ciĩkĩgĩra-inĩ gĩa kũhuka. Rĩu marenda thirikari marore na ritho rĩa tha na njĩra ya kũnyihia magoti maya ũndũ ũrĩa ũngĩcangĩra harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. No tha ici ona ũngĩthiĩ gũkomba nĩ gũkorwo na wakomba ona waigĩrĩra wĩra wakora no wathiĩ hathara tondũ andũ biacara-inĩ nĩ ciĩkĩte thĩ mũno na guokorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti naguo nĩ mokĩrĩte mũno. Tikire gũtũnyiheria kana kũnyiheria andũ a biacara magoti marĩa makoretwo magĩtio. Tarĩu ũngĩrora ibanda ici wĩra wako ũkoragwo ũkinyĩte o kũu ũrona kũrĩa kwĩ ibanda itarĩ kĩndũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũracokirie ciana cukuru kĩrĩa mũndũ gĩothe ararĩ nakĩo areyũngũrũria ndanatigia kĩndũ. Nacio honge cia igĩna ta mabengi ikĩhoya thirikari kũgũithia gĩcunjĩ kĩa njoherera ĩrĩa bengi nene ya Kenya Central Bank ĩheaga mabengi nayo nĩguo bengi nacio ihote kũrũmbũiya ahũri biacara na njĩra njega. Ũhoro wa kũhota ku access marũni thĩinĩ wa mabengi nĩgetha mathiĩ na mbere na kuonjorithia na kũhota kuonjorithia na kũmultiply their businesses na eventually nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere na gũkũra. So ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũngĩhoya thirikari. Maritie mwena wake no hĩndĩ ĩrĩa mũhũri biacara ũmwe mwena ũyũ atugĩtwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 nĩ rũhonge rwa bengi ya I&M Bank gũkũ Keno. Noro FM ngorono ya wonjoria kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Na macio mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na the Super Lady mugure wa Karuiru. Athutha wa ũhotani mũceke uthi wa wikendi thiru 3KFC makĩgũtha Gucha Stars na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ marĩ mũciĩ. Coach Francis Shegera tanya ũtũrania ũngĩ wikendi ĩno magĩtũngana na Soy United aririta aria ũrĩa mbere thĩinĩ wa ligi ya gĩkĩro kĩa National Super League. Tunaenda game ya Soy, game ngumu sana, game tough away from home. Wako na team poa, they play good football, technical players. Lazima tuende to improve in terms of converting our chances kwa sababu game ya away ni game tunaweza pata chance mbili. Lazima tuweze kuchukua nafasi zetu kama tuko na nafasi ya kubeba pointi zote 3 kutoka Eldoret. Ni mara ya kwanza kama 3KFC kukutana na wao, hata mimi kama coach mara yangu ya kwanza kuweza kukutana nao. Shege akiuga athaki yake akumatha bao marĩ na uregeru ũrĩa no nginyanagia korwo agĩthondeka mbere ya ngucanio ĩyo ya weekend ĩno. Kuna areas tunafaa kuimprove. Tumesema finishing yetu lazima improve, can do better. Defensive record yetu iko mzuri, tunaweka a lot of clean sheet. Tumecheza game 9 tuko na clean sheet 6 which is very good and we are very happy. Thutha wa ngaragano 8 ligi-inĩ 3K nĩ agatatũ na pointi 18, igĩrĩ tu thutha wa atongoria Migori Youth na ĩmwe thutha wa Mombasa United arĩa marũgamĩire namba 2. Na ngaragano ya mwaki ligi nene ya bũrũri Kenya Premier League Mashemeji Derby ĩrĩa ĩrehaga hamwe irabu cia Gor Mahia na FC Leopards ikĩreka arĩa mbere rĩu gũtabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Sunday ya tarĩki 7 mweri wa Dithemba. Ngucanio ĩyo ĩrĩa ĩrarĩ ithako wiki ĩno nĩ ĩtĩrĩte thutha wa kĩrabu kĩa Gor Mahia kwaga kĩharo gĩa gũthakĩra ngucanio ĩyo kũringana na riboti ya FKF. Kũringana na irũa rĩa Gol kũrĩ FKF, iharo ciothe nene cia gũthakĩra mbĩtĩka ĩno itingĩoneka wikendi ĩno. Kĩharo gĩa Kasarani gĩgakorwo
gĩkĩhũthĩka ngucanio ya CAF Confederation Cup, Nairobi United ikinyita ugeni AS Maniema Union na kĩo kĩa Nyayo gĩthagathagĩrwo gũtabanĩrio mĩhango ya mũthĩ wa mũrimũ wa mũkingo thĩinĩ wa thĩ mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩrĩa kĩngĩ. Na ngucanio gatagatĩ ka nyanake cia bũrũri thĩ wa mĩaka 17 Junior Stars na harĩria mbĩtĩka cia tigiti wa AFCON ya mbeũ njĩthĩ Ethiopia irathakwo thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ndagĩka nini itigarĩte arĩ thutha wa kũrehwo mbere ndukũ ĩmwe gũtuithania mũhotani wa gĩkundi kĩa A. Junior Stars mũthenya wa mambĩrĩrio kiumia gĩkĩ makĩanĩra Sudan ya mũhuro na bao 2-0 gũkorwo matarĩ ahote ngucanio rũna ĩmwe gũkinyĩria rĩu thĩinĩ wa group A. Hatukuwa face venye tumekuwa tukiface au opponent wengine, tutawatreat na respect na pia tutawatreat kama opponent, hatawadharau na tutacheza ball yetu. Sasa malengo yetu ni kufika AFCON. Tukifika AFCON tuko sawa. Juu tukifika AFCON pia Kenya watafurahia. Hiyo ndio malengo yetu kwa sasa. Mudi ya camp iko poa, team iko poa. Wasikue worried, wasikue carried away. Tuko fiti. Hawako vibaya. Juu wao pia wanajua ball. Si pia tunajua ball. Lakini sasa italingana na unity kama tutawakad sisi wote. Tukiwakad tutapata results poa. Coach William Muluya akiuga nĩ gwĩka mũgarũrũku mwena wa defense ũrĩa onete ũrĩ na magesha. Muthia jawa bũrũri nyabara wa Manchester City Pep Guardiola nĩetĩkĩrĩte nũ ũracũngĩrĩria kũhotwo kwao hwaĩ-inĩ Bayer Leverkusen na bao 2-0 kumana na ũcenjia wake wa athaki agĩtabania mũgarũrũku 10 harĩ timu ĩrĩa ahũthĩrire wikendi makĩanĩrwo nĩ Newcastle United bao 2-1 ligi-inĩ ya APL. Guardiola aratigĩte heho-inĩ mũgwĩmu wake woma wa bao Erling Haaland ũrĩa gũkinyĩria rĩu abungĩte bao 14 kũrĩa gũtirĩ mũthaki ũngĩ wa Manchester City wonete neti makĩria marita rimwe. Ngucanio ya gatandatũ ligi-inĩ ya Champions League, City magatukurana na njorua cia Spain Real Madrid Dithemba 10 mwaka ũyũ tũrĩ. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mũgũre wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Nyimbo nĩ mwaki tukĩihũria. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inooro TV, nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa mĩaka ĩyo 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka ga tarĩki 28 mweri wa 11, na rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Mike Mũrĩmi, Wacuka wa Mũcendũ na Chomba Junior. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi Inooro TV na Inooro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ wagatano gaka tarĩki 28 mweri wa 11 harĩa Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndũkanatĩre.
nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itarĩ na mucamo mwega ona kana ukona mutu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Zimenishika nishika na bado na maspikers nashika na bado zimenishika Zatatu kama unatafuta pani aina ya non-stick from Germany hiyo iko, na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na Zatatu tu nishika na bado zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop hiyo iko, na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Aya basi atirutagaja na icio nĩtweganĩtha kende ketugindika 24 gũgũcagũrĩte nĩ kwa Inooro FM njĩtagwo Jomwanya thina twihana mũndũ wĩtagwa Gordon the Voice. Jomo ũguo nĩguo kũhana atĩ na mũini witũ kũndũ gũkũ nĩ kwa mũini karete haha no gũtũtangana maĩ. Hai mũini autũkĩrĩra aya ko ũraigua atĩa rĩu nĩwanyua tũmaĩ twagũtuga mũciĩ wa Tũginotana nahe nĩranyua basi ririkana mũthikĩria tũgĩthiĩ na mbere kũinĩrwo nĩ Joy wa Macharia athiĩ na mbere gũthũka kũrĩa gwachangamkia Chris nĩ star 236 star 2 hash in star 236 star 2 hash uthi na mbere gucokia ciuria huthu orokuga tu ciuria huthu ririkana ati ithuĩ tuna ciringi 10,000 tugukunengereria ni guthii haria star 236 star 2 hash ni kunegerio point igana rimwe wona wamenya kiuria kiria ukurio no urio hihi ri tabarĩra ya hagaria ri irehagwo no ni Benjamin Wangari kana ni mũndũ gĩtwo Jeff Kuria. Wana wauga ni Benjamin Wangari wina point 50. Wana wauga ni mũndũ gĩtwo Jeff Kuria wina point igana rimwe. Na rikana ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũgicokia ciũria nyingĩ no gũrengihia mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ciringi 10,000 tũrakunengereria cio unacihanda wega thaa 9 na ndagĩka 50 tukisonga nayo hadi tamati. Joy wa Macharia, Joy taria test microphone. Hi Joy. Acha ebu ongea Joy tukusikie. Unajigwa amwe na amwe ngoja wewe tukwehotoreire na tukurira raji ni mũrĩhago haya we twende nayo mutige icio cia kanja mugia
Haya, changamkia Krisi. Star 2, that is 6 star 2 hush. Nangiuga nengo batarara orekia kothi wendaga thage niguo thutha-inĩ tũgatũrania leo arekire kothi mũnyendi no kende kwĩra ũrĩ wa njĩra nena rũgũrũ kendo wakwa kana nĩ itherero nokamuthia nĩko karũrũkagia mwatũ ĩka switi mũgogotana tendera ũrĩkanĩra gũtingĩgire ndeto yetane netuendanira nawe nangiuga nengo baterera orekia kothi wendaga thage nĩguo thutha-inĩ tũgatũrania ewarekire kothi mũnyendi no kĩandĩkwo wĩra ndũrĩ wa njĩra nena rũgũrũ kendo wakwa kana nĩ itherero nokamuthi nĩko karũrũkagia mwatũ ĩka switi mũgogotana tendera ũrĩkanĩra gũtingĩgire ndeto yetane wacia mũndũ nĩnyũmĩrĩire maingĩ ona ngaĩtũkwo nĩ mũnyaka ngarurwo mũno ngĩnyũrũragia nyendaga ngaikio nĩ mũraika ona koroko ĩka nĩkuo kunaga gĩkũigatha hingũria maitho ũrore wega thũ ciaku no ira njikĩria mĩgu no kamũhũthia nĩko karũrũkagia mwatũ ĩka switi mũgogotana tendera ũrĩkanĩra gũtingĩgire ndeto yetane ũcio mũndũ Mogia kege ugatuma wona mwenzako kainaina uteragia nginya ndiro ya milioni umerekerera ndamwambeiro athakire muno muno ta kerimo umerekoigwa gacanjamoka ndokemutia uimokia uria Murithi Maguka Digital. Hi, Reverend Raphael King, how are you doing? Wenda kuria nikiwe murata wakwa ingĩgwĩta rĩngĩ no ũrege gũka ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ switi waku na ndonaga marima methikarũni marekerera ndamwambeirwo athakire mũno mũno ta kĩrimũ marekoigwa gacanjamũka ndũkĩmũhutia ũimokia ũrĩa ndatoire ndirembagĩra rĩangĩ ona makĩgirĩkĩra wendo wao
Aita maithori-inĩ ngona tarĩ ũgwetua Mbena nĩ ndonga hutio mũkia ũrĩa Menekerere na mwambeiro Athakire mũno mũno ta kĩrimũ Menekaigua gĩcanjamũka Gĩmutia ũi mũkia ũrĩa Tuakana Tony wake nanda Inda Joy wa Macharia Mwendo wa gũita maithori nekĩrĩre nyoneirwo wĩra Nĩo wethe na twanarĩa mwendo wakuna na ciana citũ Na waku na wakwa na ciana mwendo reke ngathũkũmeni Abidjan ikondo konene ĩrĩa gũkũ Afrika Below the bell. Oh, yeah. Donda dia mongere kengo tare udone oi. Nyarara ndokana tuare to mwendo ni ando agesagi. Gasumbe no more itare sumbe gotire kaigo kwete nike Abidjan tikono konana eroko Afrika Ora What Buya Donda avia mwandora kangotare udhone oi Nyarara ndokana tuare to mwendo nendo agesagi Gasumbe no more itare sumbe gotire ndaigo kwete Nige Abidjan tikondo konana ere wako Afrika Aya basi Onawe ni gutaranĩrio na amwe arĩa mahetwo ciringi 10,000 ekuria gwa changamkia Krisi kihana gathakira ndeka 50 tukunengaria mbeca ku ciringi 10,000 thina mbere gucokia ciuria huthu kuria gwa star 236 star 2 hash wachangamkia Krisi tukupe 10,000 Kenya shillings ora ciuria ciuria nyingi no guraigihia meke yako ya kwihotanira twende nayo ai mundu anogire kwa torekeria hau inuke muriaga ki ki utire goreo kwendia endia leta bwana itu ndadira na rogoronge karango asige karango andaitonienge matamona Eoria ngara inekaego kongwa sikarangago nando irande agasiambairo Amina Sheronda Amina Aria mami nawe Sheronda getomio thakawa Ao tuire irio ciarome Ocenjana giarome tanguana niguo guthukire Ni murimu uyo wa ukimwi Amina Sheronda Natandania ndira mamara ya ndora katotigane Vyokaikia ni mamara ya Ani thaine wito wa mobea makwena na keono kunengo sagora kamwaiki Amina Sheronda Chokerera jo maudana igo Ero gajita Amina Sheronda Ego ina digi kwenda kuiniro nyimbo No kuina ndira ina Kidogo tu Ura horie Ego indire Wagweta horie Ego indire Mwania maja mawe Sheronda getomi o handsome waku Ago tuira iria ciaiki Ocenjanagia ikitanguona niguo guthukire Ni murimu uyo Amina Sheronda
Kamwizo. Na tukire puppet yaku. Kamwizo my love. Mwa. Natondo niendira momaraya ndora katutigan yokahikia momaraya. Natondo niendira momaraya ngeka kidogo. Natondo niendira momaraya ndora katutigan yokahikia momaraya. Sawa. Kanitha ina wito wa muvea makwena na kihono nengo sagora omwaikie amina sironda ndire mundu getiria we matikwendaga ndaga ndo mburiri andu ahore withu Vamos. Vamos. Waboi wa wagare hawezi katondo. Oikie na chali aigwaga iganeira muno. Kandae na ndemu igwaga kanata muno. Yendaga guka akina sosoito. Ore matora netia nie joy ngakena muno. Mundarora baba na mami ngamenyore muate. Oikiwe mureo ae we mureo. Oikiwe mureo ae we mureo. Oikiwe mureo ae we mureo. Oikiwe mureo ae oikiwe mureo Waboi wa Bama Market. Ora maendelea nyama. Toa kana. Kahutia mundo nando kahutia wana. Tahutia. Hu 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 hu. Tahutia mundo nando kahutia wana. Ure guagatea hinderia mara mwere ainga maitho aria makumborera. Nake ainga make aria makumborera. Ondo na kengai ore mwene asanukite ate. Oikiwe mureo ae we mureo. Oikiwe mureo ae we mureo. Oikiwe mureo ae we mureo. Oikiwe mureo ae oikiwe mureo Gohutia joe na todo weti wene. Gohutia joe na todo weti wene. Na jomo ito newekete oiki. Rahutia mundo na wina mbete maguoko. Tondu ndeko hiki nike itare na ngoro. Tondu ndeko hiki ndibatie kwenda mundu. Break dance. Hebu tuende. Aya. Hebu kuja naye. No wino. Ora kisonoka. Baby. Ewa waira. Kagalia. Dakika ni 10. Tuniane besha cia changamkia Krisi. Enganga wajo la wiki highlights. Joga na mama irimu. Toa kana. Chanja. Kira kojonora. Badine dame futa. Okay. Nea wasamanirie Jehova agekwamura akiuga ge ng'ombe na mbũri aciange akiuga matũreme mathigini akire Mũrungu nake gĩcekire kũmwandekeire
Nengomba sigana wa motwarire ni mugondo uriko wa motineri agiguteithia na JB ewa waira maciaro ndore warora agotuma utatia ngai anga mona matoraga ma akuete ndawa ciao ina muko akire muruku nake ese kire ko mwandekeire nengomba sigana wa motwarire imogondo uriko wa motineri agiguteithia que cuine la cara boca o con que gabine oh gogoyo era kama woke kama inagira gogoyo chaisi kuhereria twarie ndundu matioragai Korea direne Korea yo ven ti kwenda gwakwa ne wenda watumire ni engotore gwakwa chaisi kuhereria twarie ndundu matioragai Korea direne Korea chaisi cha Mugondaya toranaga na kinyai kwa kamenya nake atene waikire enanga thone korigo Joyce orengera ciari mamenya toire gwakwa murero mugondaya toranaga na kinyai kwa kamenya nake atene waikire Joyce anarango Joyce kuhereria twarie ndundu matioragai Korea direne Korea Joyce yowe neti kwenda gwakwa ne wenda watumire ni engotore go Joyce kuhereria twarie ndundu matioragai Korea direne Korea Joyce cha Ria mondo wakwa tatiana Athetare igere mani endia tekagia Ririkana wendore wanyonagia mae sweet Mesiria na thutha kore twarutanira Ayo wengeriria tangaria ndithoro Ngosukuma gatenega varurume Ne wago ire wena nigo arero Wanyonagia wenda moinge ngai gotenge goroka Wow, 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 wow. Yendiga gone ngomere ko yo yage koingeri tondo motigo atari ne wago ira kidogo lagane ke konge korondo ayo wendos que me siria na duda twarutanira ayo wengeri ya tangaria ndithoro norango sukuma atenega marurume ne wago ira wena nigo marero anyanagia wenda moinge ngai gotinge goroka dakika ni 10 toya madamaku dakika ni 10 awe muthikiriria thina mbere nayo star 236 star 2 hash
Tukunegele shilingi 10,000. Very fast ya kumagwa changamkia Chrissy. Twakana. 1 2 kamata. Basa netokia na togu mwako kana togu. Agoko shagule tasheni ya kuina Inoro FM mushi. Ene motu inotana jitago Jomo Wanya dhina na tuyana Gordon the Voice. Na ke tuna Gordon the Voice. Kokoragiria joy da kohoreri. Okay. Yes, bas. Nabe tumenye torishia datha 10 nganga majurage ni guka. Aya bas. Kisha kakata. Ino ni kaka. Mwenale mwena nayo ngai wako ari guthiaga atia. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Minister Murkomen kuruta mukana kuri ateti arĩa marathugunda njama cia gũthoga ithurano nini mothe wa rũciũ. Unyagia wa maratathi ma mathandũkũ ma wĩkia wa kura nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ 24 marĩa mena ithurano nini. Na thirikari ya kaunti ya Laikipia kweranĩra kũgacĩrithia ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ. Macio na mangĩ maingĩ wona cihanda thaa 10 na Ng'ang'a wa Njoroge. Benaye bitagwo Gordon the Voice. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative. Atia. Abasa tukisonga nayo hadi tamati. Okay. Digana ba thikiria tukirina beca ciaku turakunegereria wona cihanda wona tha. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM. Aya basi tukisonga nayo hadi tamati. Deto ikihana toguo Joy wa Macharia. Niki mwini? Kamuni enda guturumia. Haya, geithia andu eri Joy. Geithia Jomo ndagithia. Aria megicagi. Utakijikirite rigo kiguikana atia. Ndienda warithi uguo hau. Ya kuigua. Ageithia andu eri Joy wa Macharia. Geithia andu megicagi mathikiririe. Magaithika muno makeria. Okay, tumefurahi sana ni guka. Na niko turite twena igongona muthenya wa Saturday. Yes. Haria Ashaki. Riro Saturday. Wayo kadha itareretwo Thayo Night. Sasa marore online. Details cigie Thayo Night. Yes. Ati ndogi thii twana kinya hotiri ndogi na ukuga ati ni twakena muno ndugu atuinira. Tunamaliza in style. Kenya ndekera seki ado. Amake tulikina muthani. Twende nayo. Yitago Jomo Wanya thira pia kesho ni siku. Bye bye and bye bye for now. God on the Voice. Rũciũ tũcemanie wona rũciũ ndigoka. Ndugoka wĩ rũtha Friday. Bas. Tahora-inĩ yakwa. Ndenda kumutwara Kirinyaga. Aha. Twende nayo. Totego tumeria ndeto. Kana tuine muthoni kibagio nĩ ndwani. Inacio thirumanĩrĩire wĩna ndeka 10? Ai. Aya basi ririkana turaga gucokereria kunengeria mbeca ciaku tuike draw. Joy githia na mbere kuina star 236 star 2 hash. Ucoke ciuria nayo tukatukunegereria mbeca ciaku ciakachangamkia. Chrissy. Muthoni nikikurimember KK na toko jasho. Muthoni nikikurimember na tiririkwa na machozi. Nikikumbuka mira nilikuwa nimekukipu kwangu. Rombi kwa nyumba yangu na huku wewe unatosheka. Wewe ni useless, wewe ni bestless. Jomo Wanya thira me sita forget your behavior. Kagwenda nini? If I can remember
the day tulionana na wewe ulikuwa very vain ni one out if I remember. Sidhani kana kuna mwanamke angekufikiria na mimi nikakulea mpaka ukamea madiaba. Sasa uambiliki wala usemezeki, kazi niliyofanya upate shepu umesahau. Ayo, ayo, ayo. Meriandata anandare imbaga ne Masira toira na kerera Muthuri konyo makabo Kana ne kamwe miaka 10 Yagira vinya wakongerera Mutheko ya mbesa sirio Mama sirwa toira mafuti Akanyo makabu ananguru Mena tothe Jokeregi Kuja nayo Are gwabiria kuga atiriri Riu thena ni woka rinyu muriugaga woi sawa are gwa riu totobe riu thena ni woka woi ni agioke makaba sawa Totego tu meriandato anandore imbagio negete Masira toira na kerero Muthuri konyo makabo Kana ne kamwe miaka 10 ni agira vinya wakongerera Mutheko ya mbesa sirio Mama sirwa toira mavuti Akanyo makabu wananguru Mena tothe tothambaga Riu thena ne woka ni agioke makabo Aretia ngima nyama Nongoja gotowekwa ni akonja ngundi Araikia ngundi akagwa Yara ni ironereria Chirwaga ciarererware Kana mama chirwe vange Tunaelekea kufanya draw. Gachangamkia Krisi. Ngena kanu ngagakanwa Keria na gogo kuhereria Kinyo kambia koita Okari Riu thena ne woka ni agioke makabo Aratia ngima nyama Nangoja gotowekwa ni akonja ngundi Araikia ngundi akagwa Maneimba ne maronania Sirwaga ciarererware Kana mama sirwe vange Taroga mananda gothaitha sinyorita Kaya takatanga idhatia sinyorita Ndone wae wako kelingero Ndone wae wako kelingero sinyorita Twende nayo. Wakati ni wa kufanya draw sasa. Star 236 Star 2 hash. Tuendelee. Señorita, lo cae sakatanga y decía señorita, donde va a llevar con queringuero, donde va a llevar con queringuero, señorita. Tangue wangu nyerere señorita. Kana maitho makwa ngororete Teona wendo kendunyo kendia konge Toinuke Ani ndoka mwena uyu muthikiriria mwende Aya horia yona inywe nyamo icio Mutia kendio gwakeria Au anu go kuigua ndi mwena uria Ngorire Muini kawagituka kawagicoka no Muini ni anoga Riu ni acoka uria akoragwo no mo Thank you muno Iyo mwitago au eke tumaigu tokoroi Akwiriria ha microphone manegere mundu gitwo Falabogu Kamu maidru atia ni wera oge magire Akwenda kuthaka rwimbo no thakirwo ine
Tony wa mawawao salimia watu 2-3 Muthikiria wa Inoro FM njitagwo Tony kana Tony Pianist KE. Yes, nyumite mona gatanga. Na igogeithia mashabiki othe. Thank you. Yes, muthikiria wa Inoro FM geto macharia muini kana Mr. It Wasn't Me. Yes, na ngauga ni thengio muno ni gwikinya guku uguo. Na thengio ni ukorwo mugituthikiriria. Thank you sana. Asante wega. Ramuratina. Muthikiriria nani jetagwo Pipi Solo. Kana Faulu kuma kuria kihiu mwiri ndicenjetie. No turamahe nduci. Uraigua atia njuke na gatwendi kana gabai. We. Nyambe ngeithie my mom na my dad mari ku kihiu mwiri. My family andu othe aria twitainu aria manjui aria matanjui. Andu akuria guo Greston kuria Brooms kuria veterani. Makigeithika muno. Thank you. Na ngeithie sister yakwa wito Wairimu. Wairimu ni ngeithie muno. Thank you. Asante. Tuhingira ina macaria muini. Bas, yetagoje mwanya thira kesho ni siku. Bye bye and bye bye for now. Na ndenda kuithia andu othe nyuma muini rucio. Ani nuka hoji muthenya mutiguo. Hey. Ani pesa muno ningakwonia. Ari haritu. Kwaja muthi uthiginite guthigina. Rucio ni tukaria icio. Icio ni nginya. Rucio ni highlights. Twende. Dakika moja tu. Nandaringa danda tukimenya na danda tiwa wa mbere kana wa mwisho reke nguyohora icho tuwekaga fiti ngatuweka mita kilomita nginya mairo reke nguyohora mita kilomita nginya mairo reke nguyohora nayo kwayo nayo kereko ngwereire fata wano tangi unekatini wonire it wasn't me namo maitho marongo leirio re fata wano tangi unekatini wonire it wasn't me wano tangi unekatini wonire it wando mwanga wemoria wando jiganete Jiguanga jiganira awaga onagaigua maisha memega Gakerigo monyandie ondore kosigiona Onokia motanie kueteria oye mwendo twego kuthe Wane wajata yakwa Omaruru wa masharia Ashiangene mwige wagathagu ikeno ciakwa nowe wiki Wane wajata yakwa Omaruru wakwa mwendoa Ashiangene mwige wagathagu ikeno ciakwa nowe wiki Waka Ngai wakwa nĩ wega Etwara kure goco Baba nĩ ũndũ wakwa mwene Gĩkĩ kĩheo gĩakwa Ndamenya ũrĩa ndanetha Wang'okinĩria gwakwa Warimũ no angĩkona wake mũmunyaga makoro maingĩ Wane wajata yakwa Rũbaru rwa macaria Ashiangene mwige wagathagu ikeno ciakwa nowe wiki Wane wajata yakwa Rũbaru rwakwa mwendoa Ashiangene mwige wagathagu ikeno ciakwa nowe wiki Na tondo nĩ ikeno cia thaa 10 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩra
Sinamo, Inoro FM. Inoro Hwaine. Minister Murkomen kuruta mukana kuri ateti aria marathugunda njama cia guthoga ithurano nini mothe wa rucio unyagia wa maratathi na mathanduku ma wikiria wa kura ni hindi urathie na mbere matura-ini 24 maria mena ithurano nini na thirikari ya kuria Laikipia kwiranira kugacirithia ikiro cia ugima wa mwiri. And we expect the polling process to continue peacefully until evening when we close the polling exercise. And then we move to the next phase, which is to count the votes. A police officer attached to VIP is walking and working with the goons. What is the best thing to do is to, first of all, get them away from the crowd of goons so that we can be able to deal with the goons decisively. Sisi wenye nchi hatuna haki. Kwa sababu gani? IBC si mtu anachaguliwa na haki. Ni mtu huwa mpaka mkubwa aseme huyu ndiye achaguliwa ndiye awe hapo. Sasa ndio maana naona IBC mara nyingi huangalie huyu amepita ama hajapita. Itheba ni mwana marianire na ithe ogone kwenda kuhota guthija ngoi mathije yake aga ona nguku no njega bora marianire na mwana wake. Thaa 10 cia hwaine amukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mayane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minister wa ugitiri wa thiini Murkomen Kipchumba ni arutite mukana kuri atongoria a kiuteti aria marekuruhania na ciiko cia wagarari wa watho riri kuri na ithurano nini akiaria kuria mwena wa Kasipul County ya Homa Bay. Murkomen ugite ni marikitie guthengia rangiria gavana wa kuria Trans Nzoia George Natembeya uria kana aria maracukirwo maitia ma guteithiriria gutumura ngahi ya county ya Kakamega hĩndĩ ya kambeini muthenya wa kiumia githiru. Oigite ona manyitikana na mahitia na megutacokirio makinya mahiũ ma kiwatho ari ni hamwe na gutigithio wira. If the charges are proven, they will lose their jobs. They will be relieved of their responsibilities within the National Police Service. So it's not enough even to complain that they have been withdrawn. It may also be that those police officers may never go back to their job if it is found that they were facilitating violence in any part of our country. So those are security measures. Those are efforts that we are trying to take to avert violence tonight and tomorrow. The National Police Service and the security team have the intelligence and they know who is doing what where, and that's why such measures must be taken. Ihinda-inĩ rĩu minista ũcio nĩ orĩtie arangĩri atongoria a kĩũteti gwĩthema kũhũthagĩra matharaita mao ma gĩthirikari kũguoyohia mũingĩ matũũra-inĩ. There have been cases where police officers attached to VIPs have misused their firearm almost to their own detriment. Any security measure taken by the National Police Service to avoid crisis. If a police officer attached to VIP is walking and working with goons, what is the best thing to do is to, first of all, get them away from the crowd of goons so that we can be able to deal with the goons decisively. And I want to warn all police officers, including those attached to VIPs. The fact that you have been attached to a certain VIP does not make you part and parcel of his campaign, part and parcel of his ideologies. You need to know that at any one time you remain an officer of the National Police Service. Meharĩrĩria mothe ma ithurano nini iria igatabanio mũthenya wa rũciũ nĩ marĩkĩtie kũgomana matũũra-inĩ 24 kũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩgakorwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Erastus Ndung'u Thekon oheanire ndũmĩrĩri ĩno akiuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene matũũra-inĩ macio, hamwe na ũguo nĩ eranĩire gũtũgĩria kĩhoto na waragania harĩ ithurano icio, akiuga kĩa mũthingi nĩ gũtĩĩa mũgambo wa mũikia wa kura. The remaining few hours will be very important for us to continue maintaining that peace to allow us to complete the final preparations so that then we have the first voters arrive at the polling stations when we open as early as possible, the usual time. And we expect the polling process to continue peacefully until evening when we close the polling exercise. And then we move to the next phase, which is to count the votes. Hamwe na uguo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa marathugunda ciĩko cia wĩici wa ithurano icio, akiuga kamĩtĩ yake ndĩkundĩra maitho njama icio kwaragia arĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul County ya Homa Bay gĩthũrima meharĩrĩria. Don't complain on social media. Don't complain in other media.
Don't lament in your house and expect IBC to take action. Well, we have political parties and candidates. Everybody is trying to gain an advantage here and there. And of course, these political actors can do anything in order to win favors from the electorate. Bribery is an election offense. Intimidation, harassment, so these political actors know. They know they shouldn't be doing that. All we need to do is let us have those cases reported. Kamiti ya mihaka na ithurano IEBC muthenya wa rucio niguo iraigwo kabiro-ini ka wihariria wayo wa gugatabana ithurano ciri na uma mwaka-ini wa 2027 kuria gicigo-ini gia Changamwe kaunti-ini ya Mombatha. Aikari maroiga kamiti iyo ni ironekire ikiundira maitho ciiko nyingi cia wagarari wa watho hari kampeini cia ithurano icio nini, na riu moritie kamiti no kugucia thogithi hari mihariria mayo niguo Kenya gucokia mwihoko wayo hari ithurano cia mwaka wa 2027 kuma kuria Changamwe Mombasa. Mwandiki witũ Francis Madiari na uhoro uyu makiria. Guku kigeranio kinene gia kamiti njeru ya ithurano na mihaka guku bururi-ini niyo IEBC ari gutabania ithurano nini muthenya wa rucio. Gicunji kia aikari a Changamwe kaunti-ini ya Mombatha riu moigite matire na mwihoko na wihokeku wa kamiti ino. Yetwa njeta kwa ngari thirikari na IEBC ciothe gukorwo cinyitanĩire. Twina wasiwasi no tutiramenya wira wao wega, no nginya tweragia tukorwo twina wasiwasi kuma tene ni twi IEBC manyitanagira na thirikari nondu wa uyi wa kura na maundu mangi na gutengeria andu, koguo tutina wigiririku mwega. Makiria mwana wa Changamwe Social Hall aikaria ya moigite kamiti ino ndionanitie ukinyaniru wa gutabania ithurano ici. Kwa majina naitwa Harrison Ziokikali, member wa Changamwe, bunge la mwananchi wa Changamwe. Kulingana na maoni yangu, bila IEBC inaendesha mambo ya uchaguzi kwa sasa si kwa njia ya uhuru na haki, ni kwa sababu ndiriona ta ii ari ndio wega nondu wa kwithira maundu mao maria maingi matiramenyeka na matire mathomithia andu undu maratwarithia na mbere. Aca itigukorwo ni maragani. Oho maroiga IEBC ni remetwo ni kuramata na kugiriria ngahiha iria ikoretwo ikiyumiria mena ngurani kuri ithurano ici itanyitwo gutabanio. Tumeona kukitokea furugu sehemu mbalimbali, isipokuwa sehemu ya Kasipuru Kabondo ndio wametoa watu faini wale walikuwa wanatoa, lakini kule kwingine kama Narok tumeona vizuizi zikiwekwa za watu wale wanaenda kwa kampeni. Tumeona furugu zikitokea sehemu za Bere, tumeona furugu zikitokea katika Marafa. Kwa hivyo tunashangaa ni kwa nini vitu hizi IEBC mpaka kwa sasa haijawahi kusiongelelea na kusema makosa yake, na ni kwa nini furugu zinatokea zikiwa kuna maaskari ambao ni tunalipa kwa ushuru wetu, zinatokea kukiwa na askari na mgunzi sikiwa wakiwa mbele ya maaskari. Marathi na mbere na kuga kamiti ino ni ikoretwo ikioneka kuigirirwo ni atongoria kuma mwena wa thirikari. Mimi kwa majina naitwa Engineer Fred Obura. Mimi naishi Mikindani. IEBC, tume IEBC huwa inatubwaga Kenya hii. Maana sisi wenye nchi hatuna haki. Sababu gani? IEBC si mtu anachaguliwa na haki. Ni mtu huwa mpaka mkubwa aseme huyu ndiye achaguliwa ndiye awe hapa. Sasa ndio maana naona IEBC mara nyingi huwa angalie huyu amepita ama hajapita. Mtu mwenye wananchi wanataka huwa apati ubunge wala MCA. Kwa sababu gani? Apati kwa sababu mambo ya haki hakuna Kenya. Hii ndio maana hizi uchaguzi nyuma huwa mara nyingi unasikia watu wamekwama, no Raila no peace, no nini. Kwa sababu gani? Hakuna haki. Watachagua watu wao. Aduine ha Inoro FM kuma guko gicwa-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Right, na icio nĩ ciĩgiĩ ithurano nini rigatabania muthenya wa rucio, na nĩtwakumenyithia mothe marĩa magakorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa matũra macio mothe marĩ na ithurano. Ririkana nĩ icigo 6 cia ũmbunge, gĩcigo kĩmwe kana kaunti ĩmwe gĩturwa kĩa ũseneta oro ũndũ ũmwe na wodi 16 nĩkuo kwĩna mĩhang'o ĩyo ya ithurano nini iria ikambĩrĩria muthenya wa rucio kumagia thinacara ya hwaĩ-inĩ kana ya rũcinĩ. Tuthie kuria Naikuru kuria kuihurite kĩeha itũra-inĩ rĩa kĩrĩma kĩa Menengai kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa kĩmwana kĩmwe kĩrakoretwo kĩarua gũkuĩra thingira-inĩ nduka-inĩ thutha wa kũrua. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa itũra rĩu nĩ Amos Maina aramenyithirio ndeto ici muthenya wa ira ĩndĩ agĩkinya arakora andũ a nyũmba ya mwanake ũcio methete ngari ya kumagaria mwĩrĩ nginyagia mocarĩ-inĩ ya kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru gũkinyĩria rĩu arũme erĩ arĩa nĩ hamwe na mwanake ũrĩa ũrehokeirwo gũtira mwanake ũcio nĩ marĩkĩtie gũikio ngoro nĩ maobitha ũtuĩria DCI nĩguo kũhũngwo mahũri ciĩgiĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mwanake ũcio arĩ nyũmba thutha wa kũrua.
ndiraromenyaga 11 ndiragithie ku ndirakora ngari ya mundu private ati niyo igirize mwiri ndiroria rugano rwa mwana tauma murwaru ngari private yaku mwiri maranjira cibo ni ahurirwo na neugire akorwo mututire na cream twae mwana mucari tutirenda maundu maingi ndiramera no maundu maingi mutarenda ni nende amani wa itora riri ni ndiramenda ni mwiri ucio wigwo thi na ngari ino ithikore guthia ino ni police case na ndirahurire ofisi wa kuruta kiugo-ini na arakihe muthigari na thigari iragiuka thigari cioka ciathikiriria rugano nacio na mwana uria hana rauga rugano ruu ti rwao marauga maikare hau meterere DCI moke CI ni marokire maraya report ciao na kio muratikaga huragira nake ku nyumba thi waitora hau jirani na tumwana tunini turahuragirwo ku nyumba iyo mutiri nigetha magakiheane rugano mwanake ucio kana kirui kiu gikuite thutha wa kirui kingi gukua kuria mwena wa Nyambari kaunti ya Kiambu. Itoikare oroku na ikuru kuria mundurume wa ukuru wa miaka 42 ni akundikitwo kihoo kia miaka 20 njera-ini ni igoti Naivasha thutha wa kunyitikana na maitia ma kunyita kia hinya cũcũ wa ukuru wa miaka 40 mucirithania wa igoti ria Naivasha Nathan Luta no rakinyanirie mwerekero ucio akiuga mwena wa thitango ni urahotire kurugamia wira muiganu cira-ini ucio mundurume ucio no ria rutaga wira wa murangiri erikanite gutabania ngero yo kuria mwena wa Kinungi miaka 3 mithiru thutha wa kwenja nyumba ya cũcũ ucio mathaa-ini ma utuko kuma kuria Naivasha. Mwandiki witũ Ann Ngige wa Nyamwari na uhoro uyu makiria. Kuringana na mucirithania wa igoti ria Naivasha Nathan Luta uria ukinyanirie itua riri ria gukundika Joseph Gitahi kihoo kia miaka 20 augite igoti ni rikinyeirwo ni wira muiganu wa kuonania ati mwikuirwo uyu niwe watabanirie giko giki hakuhi miaka 3 mihituku kuria arerikana enjire irima nyumba-ini ya cũcũ ucio wa miaka 80 ari toro na akiingira na kumunyamaria kia hinya itura-ini ria Kinungi Naivasha kuria maikaraga. Alludes to the fact that the complainant is 80 years old, is a close neighbor to you, and you went ahead, raped her. The community is incensed by what you did. There is also an indication that you've been involved in previous criminal activity. This court sentences you to serve 20 years. Cũcũ uyu uria waritie thutha wa igoti gukinyaniria itua riri augite akoretwo akirutirwo mukana ni mwikuirwo ucio kuma riria mugerire ngero eno na kuga ni akenetio ni itua riri ria igoti. Ni ndirakena muno kwi Ngai okaga ihinda riria riagirire mwanake ucio na thumburite muno ona ti mwaka umwe ingitua kuga ringi okite agabunja ndirica ngaro agoka akahura mundu wahoete toro makarwa muno nake riu aracokete ria keri okaga akanyenjera ngaigua no riri ria mwisho ndiaiguire ndamuoneire haha. Kuringana na Father Jude Otongo kuma gikundi gia kurumbuia akuru gicigo-ini giki augite akuru aingi ni makoretwo makihitukira minyamaro miingi ta ino no indi magatumiria thutha wa kwaga njira iria mangegerera gukinyira kihoto. It's estimated that 1 in 6 older persons suffers violence every year. Unfortunately, it's only about 10% of cases of violence, abuse and neglect that are reported. That therefore means that a lot of older persons are suffering out there in the community and do not have any access to justice. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ann Ngige wa Nyamu. Tuingire kuria Laikipia kuria makiria ma atungati a arwaru 170 kaunti-ini ya Laikipia ni mahetwo marua ma kwandikwo wira ta aruti wira gutura ni thirikari ya gicigo kiu. Gavana Joshua Irungu wa Kahora oigite ikinya riri nirikuhotithia atungati aya kugacirithia motungata mao kuri arwaru amwe na uguo ni moritio kwihotha gutungatira muingi hatari na muthutukanio toria mwandiki witu Peter Mwangi aratumenyithia. Itemi ni kugacirithia motungata ma urigiti ceceni-ini cia ugima wa mwiri. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ni hete marua ma wandikani wa gutura kuria atungati a arwaru makiria maigana ria 70. Tukoretwo thibitari-ini citu tutari na staff a kuigana muthenya umuthi ni tuongerera nurses kana madagitari aria tungita madagitari na neo nurses tuongerera igana ria 72 aria magukorwo makidistributwo kana magitumwo matura-ini mothe ma Laikipia county. Koguo ndira kuga muthenya wa umuthi ati koragwo the dispensaries tukoragwo na nurses kana dagitari muthenya wa umuthi ni magukorwo magitumwo kuma next week magukorwo mari mathibitari-ini. Aruti a wira ni wega kugweta ti othe ageni aingi ao tukoretwo nao no makoretwo mari aria twitaga professional cashiers kana marari on contract na koguo umuthi ni twamahe
totoro mweru new lease of life tondu ni magukorwo makihota gukorwo mena mwihoko ati wira ucio wao ni gukorwo kimateithia igikinyaniria mihango eno thirikari yugite eno ni njira imwe ya gutugiria tungati arwaru niguo kumahotithia gutungatira muingi matari na wagagu. Gavana Joshua Irungu amoritie kwihotha gutungatira muingi matari na muthutukanio kuria kurari na laini nene igakorwo laini nene riu ni tugukorwo tunyitie laini tena undu wa services ward citu iria imwe irakorwo na mathina kwanza maternity wards tondu andu aria twarekereria ni aria makorwo mari otungata-ini ward citu aria makorwo mari otungata kuria maternity wards aria makorwo mari otungata munene muno kuria kwa dialysis tondu ni maguka kuongerera ni tukoretwo twina unyihu wa aruti a wira na riria kwina unyihu aruti a wira tugaga hari ugima wa mwiri ti kuiganu gukorwo kuri ona dawa ariti ali wabici-ini cia kaunti tauni-ini ya Rumuruti igongona-ini ria kuheana marua ma wandikani kuri atungati aya gukiri uguo thirikari yugite iri na mibango ingi ya kwarohora motungata ma urigiti na kurehe motungata maya hakuhi na muingi kwina thibitari ciho ta Nanyuki na Nyahururu na Ndindika ati ni tugukorwo tugithie na mbere na kurehe x-ray machines iria igukorwo igituteithiriria muno na Nyahururu na Nanyuki ni turaririria uria tugukorwo tukire CT scan na twagiriire o gwaka nyumba na niho budget itu supplementary budget tugukorwo tugiaka nyumba iria tugukorwo tugiiga machine citu cia CT scan. Ribota Inoro FM kuma Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku ceceni hakuhi nawe. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro muciĩ wa tuginotana tutirihire guku Nairobi kuria muingi wa itura ria Umoja 3 Embakasi ya ithwiro ni ucakaite ni undu wa mwaraho wa mai magiko mwena ucio muigite thina ucio wacungaririo ni mobitha kanjo guthinga mitaro ya kunithia mai magiko na ikari acio muigite mararikana na wagagu wa kugumirwo ni mituthuko ya mirimu iria icangagirwo ni mai magiko toria mwandiki witũ Sam Njuguna aratumenyithia. Mwaraho wa mai magiko itura-ini ria Umoja 3 gicigo-ini bunge kia Embakasi ya ithwiro huthiite na mbere na kwagagia muingi itura-ini riri. James Achevi ni muikari thiini wa tauni ino. Umekuwa na kilio kingi sana sababu wakaaji wa hapa wamekuwa wakilalamika kuhusu sewage. Na hii sewage imekuwa kiwasumbua mara kwa mara na wamekuwa bado wakitabika sababu watoto dakika kwa dakika watoto wako kwa hospitali. Ni thina umagumeire kwa ihinda ria mieri kiheri riu makiuga wacungiriirio ni maabitha a kanjo guthinga mitaro ya kuonithiriria mai macio na uguo gucungiriria mwaraho uyu. Korera ndio hiyo, maji ndio imefurika, inaweza sababisha mpaka si kwa watoto tu peke yake mpaka kwa watu wazima. Na ningeomba serikali ambaye tuko naye, tuko na mheshimiwa His Excellency Mheshimiwa Governor Sakaja, sababu hii ni kaunti yake, ashughulikia hao watu sababu waliamuka na moyo moja wakamchagua. Hao watu hawana sewage. Aikaria maugite mari na haho ya kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na mai ta maya, amwe ao makiuga ona ciana ciao ni ikoretwo ikigumirwo ni mirimu ta ino mahinda kwa mahinda. Wakati wote watoto wanaweza kugonjeka sababu wanacheza na hii maji wakifikiria ni maji safi, lakini ni maji imejaa choo. Na wale watu wameweka hii sewage hawachukui hatua yoyote. Hakuna usafi wowote. Tunaona hapa tuko katika hatari kubwa sana. Area hii inanuka sana. Watu serikali ichukue hatua. Sisi kama wamama hapa tuko na shida. Hata hizi nyumba zote hakuna mtu anaweza kurenti pale kwa sababu watu wanasemanga hundi kwa sewage. Enyewe hata sisi tunakaa na maisha mangumu pale. Sewage iko hapa inatu affect kabisa. Mimi ningeomba gavana wetu, sisi tulimchagua kwa roho moja na tujaona usaidizi yoyote. Riu mathingatite thirikari ya Gavana Johnson Sakaja gutangikira thina uyu utanehiriria ona makiria. Saa zile hiyo sewage imefunguka inaingianga hata kwa manyumba. Hata nyumba yenyewe huwezi kaa, inaingia hadi ndani kwa manyumba. Mimi nimeadhirika sana juu ya watoto wangu. Kila sana kuanga kwa hospitali kila saa. Itakuwa baya juu hata pipe za maji zimepitia tu kwa hiyo sewage. Hata zingine tunajipatanga tumewojeka hii typhoid juu pipe za maji tu zimepitia kwa hiyo sewage. Handu-ini ha Inoro FM kuma Umoja 3 Embakasi ya ithwiro guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika.